Gatagatĩ ga gĩcunjĩ gĩa 15 nginya 20 kĩa arũme thĩinĩ wa thĩ nĩ makoragwo na thĩna wa kwaga hinya kĩga-inĩ kĩao gĩa ũciari, ũguo makaremwo nĩ kuonana kĩmwĩrĩ, ũndũ ũrĩa rĩmwe ũharaganagia nginya mĩciĩ. Nĩ thĩna ũrĩ thoni kwaria igũrũ rĩaguo, ũguo arũme aingĩ maikaraga na thĩna ũyũ na mũthia makanyitwo nĩ mĩrimũ ya meciria. Thibitarĩ wa Aga Khan kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ũrehete kĩhonia gĩa thĩna ũyũ thutha wa mũrwaru ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 44 ũrĩa ũkoretwo na thĩna ũyũ gũthĩnjwo na kũhona. Mbere ya amũkĩrĩte ũrigitani Aga Khan, anathiĩ thibitarĩ nyingĩ kũrĩa ahetwo ndawa cia kũmũteithia no ndarĩ ateithĩka. We decide to go for the penile prosthesis. It is a very nice and short procedure. It is around 1 hour, and then he has a good erection after this implant fixation in his penis. Thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, bũrũri ũrĩa ũngĩ wanatabania ũrigitani ta ũyũ nĩ bũrũri wa Misri, ũndũ ũrĩa ũikĩtie Kenya mbere harĩ kũrigita thĩna ũyũ. The advantage of this operation, number one, he can do the intercourse unplanned anytime, no need to take any medicine before. He can last in the intercourse for any time as well. It is not limited by time. Tiga kwaga hinya kĩga-inĩ kĩa ũndũrũme, thĩna ũrĩa ũngĩ arũme makoragwo naguo nĩ gũkinya cũrĩrĩ na ihenya, ũndũ ũrĩa ũtigaga mwendwa wa mũndũrũme ũcio ataiganĩire. Ũrigitani ũrĩa ũtabanĩtio Aga Khan nĩ ũrahonia nginya thĩna ũyũ. So we'll treat for him the erectile dysfunction, and if he was suffering from the even premature ejaculation, also it will be solved by this issue, because after the ejaculation he will have a very good erection. He can continue the intercourse to satisfy the partner. For this, the satisfaction for him and his partner is more than 95%. Andũ nĩ macokeirie mandagĩtarĩ arĩa mateithĩtie mũrwaru ũcio ngatho nĩ kũrehe kĩhonia gĩa thĩna ũtararagĩrĩrio na kayũ kumana na thoni. Mũndũ ũcio ũgĩthĩnjirwo no tũkiuge atĩ maũndũ macio no makorwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩteithĩrĩria mĩciĩ mũno, tondũ no tũkorwo tũgĩthiĩ handũ gũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩhũthĩra ndawa iria cikĩhũthagĩrwo, no makorwo magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ na makorwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩthĩnjwo, na nĩgetha maũndũ macio makagĩrĩra, nĩgetha mĩciĩ mĩingĩ ndĩgathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩgwa. Nĩ ndeto njega tondũ nĩ kũrĩ andũ makoretwo na mathĩna ta macio na amwe tũtwaranagĩria nao, rĩu angĩkorwo nĩ kũrĩ acio mathĩnjirwo na gwatuĩka nĩ agũkĩria rĩ, ona niĩ ndingĩmona no ndĩmahe advice ndĩmere mathiĩ kuo. Kwa ihinda rĩrĩ, thibitarĩ wa Aga Khan noguo tu ũrĩ na mũthemba ta ũyũ wa ũrigitani, no mwĩhoko nĩ atĩ o ũrĩa mahinda marathiĩ nĩ gũgũkorwo na ataramu mathibitarĩ-inĩ maingĩ nĩguo arũme makĩria mateithĩke. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.